Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi kĩa usawa wa gender ĩrongoreirie ũhoro wa ũigananu wa mĩeke ya airĩtu na anake thukuru-inĩ ciothe cia mũthingi na cia senior gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ĩno, thukuru iria itukanĩte arutwo nĩcio nyingĩ makĩria irĩ gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ 100, irũmĩrĩirwo nĩ iria cia airĩtu na gĩcunjĩ gĩa 14.4 harĩ 100, nacio cia imwana na gĩcunjĩ gĩa 9.3 harĩ 100. Gĩkĩro-inĩ gĩa thukuru cia senior, riboti ĩno hithũrĩtie ũtiganu mũnene ũrĩa ũrĩ thukuru-inĩ cia airĩtu ikĩringithanio na iria cia anake. Harĩ mathomo marĩa marĩ thukuru-inĩ ici, iria cia imwana cionekete irĩ na ũhotekeku wa gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ 100 makĩria ma iria cia airĩtu gũkorwo na mathomo ma kambiuta. In terms of teacher digital devices, we have boys at 41.5% and girls at 48.1%. And for operational computer labs, you have again boys having a higher advantage of 66% compared to girls at 58.6%. Thukuru cia imwana cia senior irĩ na mweke wa igũrũ gũkorwo na labu kũrĩ thukuru cia airĩtu, noguo harĩ gũkorwo na indo ta iharo na library. Ũhoro-inĩ wa arutani na ũtongoria, riboti ĩno ĩrauga arutani atumia magĩthomithia thukuru cia mũthingi, arũme nĩo macitongoragia. Harĩ arutani 100 a thukuru cia mũthingi, 58 ao nĩ atumia, no harĩ arutani anene 100, 33 ao nĩo atumia, na harĩ arũgamĩrĩri a bodi 100, 14 tu no atumia. Oro ũrĩa ũrabatĩra nĩguo mĩeke ya atumia harĩ gũthomithia na kũrũgamĩrĩra thukuru ĩrathiĩ ĩkunderete. Ũhoro wa kuhanda tene no wonekete gũkorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ gĩthomo kĩa mwana wa kairĩtu, ũkĩoneka kwĩha makĩria kũrĩ arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia junior. In Kenya, the policies, a girl gets pregnant, she continues with the education. When she gives birth, she goes back to school. And the government is implementing that policy, so we are just checking how well is it doing. And we see that now over 50% are returning to school across the country. Ũtiganu ũyũ wa mĩeke gĩthomo-inĩ wonanĩtio nĩ riboti ĩno nĩ ũndũ anyiti itemi marauga ũronania ithenya matu-inĩ marĩa tũratua ta bũrũri. This is an opportunity for this country to work with the evidence that has been provided by reports like this one and develop appropriate policies that will strengthen the role of education in this society. As you know, education is the only equalizer, the most important equalizer that we have in this country. But if you don't get the nuts and bolts right, it might become the disequalizer, because the only thing that will make a boy and a girl go for the same interview for a job is when they are both qualified for that job. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.